Kandarathi ta cia waki wa barabara metĩkĩre gũkorwo makĩrĩkia barabara icio, kuona aingĩ ao maratiga tabarĩra ta icio itarĩkĩrĩirie. Tũkwambĩrĩria na Laikipia nĩgetha Francis akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa aikaria mwena ũcio maroiga na nĩkĩĩ kĩratũma moige maũndũ ta maya. Nĩ ta barabara irĩkũ rĩngĩ kana nĩ tabarĩra irĩkũ ici itiganĩirio itakĩrĩkĩrĩirie? Mwaka mwerũ ũkwĩrwo atĩa, Francis? Ngũnengereria mwaro tũmenyithio maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Thengiũ mũno, Maina wa Kĩhumo. Gũkũ tũkĩrairie wega na ũrona no kariũa karagĩtũcina wega. Nyandarua nĩ kwega biũ, ĩndĩ mũingĩ wa gũkũ, kana happy new year to you too, by the way, tũtiĩrĩgaga kwaranĩria. No ningĩ mwaka mwerũ wa gũkũ, andũ a Nyandarua mwena ũyũ wa Gĩbĩbĩri maroiga matirakena na njĩra nene, makiuga atĩ gũkũ kana ũhoro wĩgiĩ gũtiganĩrio gwa barabara itarĩkĩte nĩ ndeto ĩramathĩnia na njĩra nene. Na ndikwaria mũno, reke twambere tũnyitanĩre nao nĩgetha hihi matũtarĩrie barabara ici nĩ ta irĩkũ na hihi mangĩenda atĩa. Ambĩrĩria gũkũ nĩ gwa Kameme, hihi no wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũcoke ũtwĩre barabara ta ĩno tũrĩ ĩhana atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo James Kariuki kana wa Bethi, nĩguo manjũĩ mũno gũkũ. Na rĩu barabara ĩno ĩtagwo Kamahĩa Gathoreki Road. Na rĩu barabara ĩno nĩ twanjĩrĩirio kwenjerwo, na mahinda marĩa twenjeirwo tũgĩkinyĩrio handũ hanini harĩa, ĩgĩcoka ĩgĩtigwo. Na barabara ici tũkoragwo na mathĩna macio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraumĩria irio citũ na gũkũ, tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, tũtihotaga kumĩria na kũrĩa. Na rĩu ona mahinda marĩa andũ marwara gũkũ, tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ tũbindĩkaga gũkua andũ na makũnia. Na rĩu okorwo nĩ ũhoro wa barabara, twatiganĩrio matinga tũkĩona nĩ makuo na nĩ twanjĩrĩirie ũhoro wa barabara, rĩu tũgĩtigwo twĩ thĩna-inĩ, tũtũrĩte ũkombo-inĩ. Ona tiga nĩ tondũ wa MCA ũyũ twĩ nake gũkũ, tũtirĩ twenjerwo bara mĩaka mirere, tũtũrĩte twĩna thĩna ũcio wothe. Thengiũ makerereke tũkorwo tũkĩnyitanĩra no ngĩa haihi akorwo agĩtwĩra barabara ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkinya kũ, na hihi no ũtwĩre mĩtangĩko ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtangĩka nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ha marĩtwa mbere njĩtagwo Samuel wa Cira wa mũthuri ũgwĩtwo Warothe. Na reke njuge ndĩna mĩaka 78, na nĩ ngoretwo ndĩna thĩna mũnene mũno kana kwĩyũria atĩ itũũra rĩrĩ tuokire na tũkĩgũra mĩgũnda, nĩ tuonete mathĩna manene kuma mwaka wa 1970, tondũ barabara ici cia kũingĩra itĩ cia ciakinya gũthondekwo. Na rĩu nĩ tũronire ũndũ mũnene mũno na mwega wa MC witũ gũtwĩciria na kũrehe matinga, ĩndĩ no ta gũcũnithio tũrambire gũcũnithio, nĩ tondũ matinga macio nĩ maracokire marathiĩ. No mangĩcoka rĩu magĩcoke rĩ, ona nĩ ambĩrĩirie rĩ wĩra ũyũ witũ wa wĩra ũyũ wa barabara no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere wega. Rĩu ningĩ tũgacoka barabara ĩno rĩu ĩretwo main ĩretwo road Catholic Church, nĩ ĩthiĩte, nĩyo tũrenda yũke ĩrĩke, nĩ tondũ wa ũrĩa ng'ombe ciĩna mathĩna, ona andũ ona gũtũgũga, mũndũ nĩ egũtũgũga na agacoka akagwa na agacoka agakorwo ena thĩna mũno ningĩ wa kuoywo. Thengiũ mũno. Hihi no tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ, hihi akorwo agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno, matangĩgũkorwo makĩeherio nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere? Thengiũ mũno. Nĩ ndaya kamweke gaka ga kũgeithia ngavana wakwa witũ wa Kĩmemia e kũrĩa gwake mũciĩ Westland, ona minister wa bara e kũrĩa Naikuru, Madam Mũgwanja. Njuge thĩiniĩ wa ihinda rĩrĩ nĩ ihinda mũkuona nĩ rĩna riũa. Macini cia kaunti rĩrĩa ciagũrirwo nĩ ciokire gũkũ na cikĩanjĩrĩria wĩra, no thĩiniĩ wa kaunti itũ nĩ kwĩna ndũgamano yanjĩrĩirie, he mbara yanjĩrĩirie ya gũtitimũrana speaker ĩrĩa ĩrĩo confusion ĩrĩa ĩratũmĩrwo na nĩguo andũ matige kuona maendeleo. Na ta rĩu mũhiano, mũthenya wa ũmũthĩ minister ũcio wĩ thĩiniĩ wa docket ya bara nĩwe ũkoretwo e minister thĩiniĩ wa finance, nĩwe wathire akĩgũra equipment icio, na rĩrĩa arĩkirie kũgũra equipment icio nĩ acokire agĩ transfer yo thĩiniĩ wa department ya barabara, na kũu rĩu nĩ ararĩkirie kũ withdraw equipment iria cia thirikari na aracioya na arehe kandarathi ya kũruta wĩra thĩiniĩ wa Nyandarua. Koguo thaa ici macini cigũrĩtwo nĩ county government ya Nyandarua, no mwanakandarathi ũrĩa mũnene nĩ minister wa bara, na koguo ihinda rĩrĩ ndaracitũmĩra kũringana na ũrĩa ciabatiĩ itũmĩke kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra. Rĩu ihinda rĩrĩ araciruta ta mwanakandarathi, tondũ nĩ ehete contract ya consultancy na andũ a Kĩbĩbĩri mirioni ciao 10 iria tũigĩte cia gwĩkĩra maguta aramanenjera thĩinĩ wa department ĩyo yake. Na mbeca icio ndarũmĩrĩra ndoria tondũ okire o thikũ nini, bara ĩno nĩ ĩmwe twĩna bara ta 20 tũbatiĩ kũruta wĩra. Thaa ici ndamũria mbeca iria itigarĩte aranjĩra mirioni 5 nĩ hũthĩku, iruhari ona mathabu makwa nĩ ndĩrona mirioni ona 1 ti thiru, tondũ wĩra ũrĩa tũbatiĩ kũruta nĩguo mũingĩ mũno. Na koguo gavana Kimemia nĩ abataire amenye atĩ ihinda rĩrĩ andũ a Nyandarua me maitho mũno. Minister ũgwĩtwo Mũgwanja, 250 million tũtingĩgũtigĩra atĩ ũci mismanage thĩinĩ wa wadi, thĩinĩ wa Nyandarua, mismanage ũtuĩke nĩwe contractor, ũcoke ũherithie andũ a Nyandarua. Nĩ thoni nene mũno kuona andũ aya nĩ maroria makorwo na bara mangiumĩra, na nĩguo ũhoro ũyũ ũthi na mbere. Thengiũ mũno. Ũguo nĩguo maũndũ maragĩthiĩ mwena ũyũ, tũgakiuga atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ maya na njĩra yagĩrĩire, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa gũkũ ndũnakorwo ũgĩtangĩka, ona ningĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ maendeleo nĩ mathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ na riũa na kwaura barabara itikĩhotaga kũrĩmĩka. Ũcio nĩguo woni wa mũingĩ wa gũkũ hamwe na mũjumbe wa gũkũ, makĩandĩkithia atĩ maũndũ makorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, barabara ithondekwo nĩguo maũndũ makĩagĩrĩre na gũkũ Nyandarua. Na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua kana Gĩbĩbĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Wawĩra. Thengiũ mũno makĩria, Francis wa wĩra. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kuma ũcio kana kuma mwena wa Nyandarua. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa Rware, kaunti ya Nyĩrĩ, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wahu na ngĩkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mwena ũcio. Mũthĩ aranjĩra aramũrĩka sekta ya ũkui kumana na mũthenya wa ira kũrarĩ na mũtheanĩro mũnene wa andũ, ĩ andũ makaingĩha ngwĩciria gũkĩra ngari. Reke tũmenye ũmũthĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Ngũnengererie mwaro ũyũ wahu na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia Rware kũhana atĩa. Nĩ ngatho, Maina wa Kĩhumo, na ndĩrakĩhoka nĩ ũkĩrire wega na maũndũ nĩ mega mwena ũyũ wakwa. Mũthenya wa ira, Maina wa Kĩhumo, nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ na makĩria arutwo magĩcokereria mathukuru kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri, sekta ya matatũ nĩ kana sekta ya ũkui nĩ irakoretwo ĩgĩtharara nĩ ũndũ wa ũingĩ wa arutwo magĩcokereria thukuru. No mũthenya wa ũmũthĩ, mũhũri wakwa wa mbica no akuonie gũkũ ngari mũthenya wa ũmũthĩ citirahanaga ũrĩa irahanaga mũthenya wa ira, kana gũtirĩ na ciana nyingĩ ũrĩa cirarĩ kuo mũthenya wa ira. No na ũkĩrĩ ũguo, Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ndokire kwaria na arimũ matiganĩte, anene a mathukuru kana principal a cukuru citiganĩte, magĩkorwo makĩnjĩra atĩ mũthenya wa ira arutwo mararĩ aingĩ, kana arutwo arĩa maracokagĩrĩria thukuru-inĩ mararĩ aingĩ, kuona maracokagĩrĩria arutwo a form 4 na arĩa angĩ arutwo a form 3, na mũno mũno arĩa aingĩ maracokagĩrĩria arutwo a form 4, na mathukuru maingĩ maracokagĩrĩria ciana cia form 4 na cia form 1, na nĩkĩo ciana icio nĩ iria ikoragwo irĩ nyingĩ mũno mathukuru-inĩ, na nĩkĩo namba ya ciana iria irarĩ stage irarĩ nyingĩ mũno. Kana nĩ ngũkĩaria na mũthuri wĩ haha hakuhĩ nani akĩnjĩre mũthenya wa ũmũthĩ biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa, kana maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũyũ wao. Ũkuga rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre hihi biacara mũthenya wa ũmũthĩ ĩhana atĩa, maũndũ marĩ slow gũkĩra mũthenya wa ira. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Kang'ethe wa Mwangi. Reke njuge ũmũthĩ biacara ĩrĩ thĩ mũno, tondũ ciana nĩ irarĩkia gũcoka cukuru. Mũthenya wa ira irarĩ tũracikuire ciarĩ nyingĩ kwa ũingĩ mũno, no rĩu ũmũthĩ no cukuru nini mũno irakorwo igĩcoka, koguo ũmũthĩ gũtirĩ na biacara, ĩkoretwo ĩrĩ thĩ mũno, ĩĩ. Sawa, thank you mũno. Nawe nĩwenda kũnjarĩria? Nake njarie na mũthuri wĩ haha nake agĩtwĩre hihi nawe ũrona biacara ĩno ta ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ atĩa kĩmera gĩkĩ. Ĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru yo, no na ĩgĩthiaga na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru rĩ, ciana itinacoka na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru kwa ũingĩ ũrĩa ikoragwo igĩcoka mũthenya wa ira. Na ũmũthĩ twa expect hihi rĩngĩ na rĩngĩ no gũkorwo gũgĩũka ciana, na nginyagia mathaa macio rĩ, nĩ tũkoragwo tũkuĩte ciana nyingĩ mũno, no currently ndirona ta ciana iracoka thukuru na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, no kĩrathimo no kĩgĩe na mũthenya mwega. Na Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV, tondũ Maina anyitĩte kamera ĩno na guoko, ndirenda gũkorwo ngĩkĩmũikaria mũno tondũ nĩ agũkĩnoga. No Maina wa Kĩhumo, ũguo nĩguo gũkorwo gũgĩtariĩ. Kahũa ka andũ a matatũ mũthenya wa ira kararĩ keru, na ira mararĩaga na gaciko, no mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ mathiĩte o kahora, no tũrakĩhoka atĩ gũkinya mathaa ma thaa 5, rĩrĩa acio angĩ magũkorwo magĩgĩcokereria, maũndũ nĩ magũgĩkorwo marĩ busy, kana ngari nĩ igũgĩkorwo igĩgĩthiĩ ikiuma ingĩ igĩgĩcokaga. Mwaro nĩ waku, Maina wa Kĩhumo. Niĩ ndirĩ ndĩracenjia, no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ. Na mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Nyambe ngũcokerie mwaro nginyagia mũthenya wa rũciũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Moro ũũ wega, nĩ wega mũno makĩria nĩ gũkorwo gĩtũmenyithia ũrĩa mũthĩ maũndũ magĩikarĩte. Na ndakĩona mũthuri wĩ hau nĩ agũthikĩrĩria na njĩra ĩgwete mũno makĩria, nĩ arenda gũkorwo akĩigua kiugo gwa kiugo, na nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa ũrĩa wakorwo agĩgĩtũtwarithia mwena ũcio. Tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Mambatha, tũkĩmenye nakuo maũndũ makĩhana atĩa. Tũnyitane na Ndegwa wa Gathũngũ nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ marakĩgariũra mwena wa gĩcũa-inĩ. Ndegwa, gwakĩrwo atĩa Mambatha mwatũkĩria akĩ? Thengiũ mũno Maina Kĩhumo wĩ kũu studio, ũgathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ twarahũkire o wega, na tũgĩthiaga na mbere na kũmũrĩkithia ndurumeni ya Kameme TV mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũronete ira, kũrarĩ na mĩhatĩkano mĩingĩ ya athii, aingĩ ao marĩ arutwo na aciari. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ na mĩhatĩkano mĩingĩ tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa stage itiganĩte cia mbathi. Na ũhoro ũngĩ tũthiĩte na mbere na kũmũrĩkithia nĩ atĩ gũcokereria kwa mathukuru na no ũthiĩte wega mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Mũthenya wa ira nĩ tũronire mwena ũyũ wa Mombatha ciana ithiĩte na mbere na gũcokereria na njĩra nene. Na kaũndũ kamwe tũngĩenda hihi gũkorwo tũkĩmũrĩkithia na kinyi nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha mũthenya wa ira nĩ ĩraribotire kuga atĩ namba nene ya ciana iria itahotire gũcoka mũthenya wa mbere nĩ ciana cia anake kana imwana. Na ona ũguo aciari magathiĩ na mbere na kũrio hihi metĩkĩrie ciana ciao ikorwo igĩcoka thukuru. Na thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ gũkoragwo na ũhoro wa ciana cia airĩtu kuohithio nda irĩ o mĩaka-inĩ ya thĩ kana irĩ o mathukuru-inĩ, na ndeto ĩno nĩ yanyitithĩtie thing'a mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa ciana irarĩ mĩciĩ. Na kũu nakuo county commissioner wa kaunti ya Kilifi agathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria aciari metĩkĩrie ciana ciao, ona arĩa makoretwo hihi marĩ mũciĩ na nĩ mohete nda kana nĩ matanaheirwo na ciana, arora mwana wake acoke mathomo-inĩ. Na kaũndũ ka mwanya kareyumĩririe thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na thukuru wa deaf ĩtagwo Kilifi School for the Deaf. Mũthenya wa ira ciana icio iria ikoragwo na wathe wa kũigua na kwaria nĩ ironekire ikiuga kana ikiuga atĩ maski iria mahetwo kahinda-inĩ gaka itiramateithĩrĩria kana kũmahotithia kũmenya hihi mwarimũ wao nĩkĩ arauga. Nĩ tũĩ atĩ aingĩ a deaf children kaingĩ na kaingĩ makoragwo magĩthoma ciĩko cia iria itaũragwo na moko, na ũguo kaingĩ na kaingĩ nĩ mathomaga facial expressions cia arimũ ao. Koguo makauga atĩ rĩrĩa marĩ na mask matirahota hihi gũ communicate kana kwaranĩria na arutani ao, na ũguo makahoya thirikari hihi korwo no mateithĩrĩrie na mask cia mwanya cia kũmateithĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ transparent kana mũndũ no one ũthiũ wao, nĩguo mũndũ hihi agataũkwo nĩ atĩa marauga. Ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩkithia ndurumeni kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩ atĩ kuma o mweri-inĩ wa Dithemba tarĩki 2, mandagĩtarĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha makoretwo marĩ mũgomo-inĩ, na gwa kahinda kau nĩ makoretwo hihi makĩgeria kwaranĩria na thirikari ya kaunti ya Mombatha, na kũroneka thirikari ya kaunti ya Mombatha ndĩrĩ ĩraigua kĩrĩro kĩao, na kahinda-inĩ gaka makinyĩrĩirie kuga atĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ mahete marũa ma disciplinary kũrĩa hihi mahetwo mũkana wa gũtigithio mawĩra. Nĩ marĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro mathaa-inĩ ma thaa 6, na ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩkithia ndurumeni ĩyo mwena ũcio, tũkorwo hihi tũgĩthikĩrĩria uge wao nĩ ũrĩkũ, kĩrĩro kĩao nĩ kĩrĩkũ, hihi nĩkĩ mangĩenda thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩkorwo ĩkĩmũrĩka kinyi harĩ mendekithia mao. Na nĩ tũĩ atĩ thibitarĩ nene ya mwena ũyũ wa Mombatha kana nĩyo Coast General Hospital nĩ ĩkoragwo hihi ĩgĩtangĩkĩra arwaru aingĩ mũno kuma kaunti iria irigicĩirie kaunti ya Mombatha ta Kilifi, Kwale, Taita Taveta, Lamu. o hamwe na Tana River. Na ũguo ĩkoneka mũgomo ũyũ nĩ ũhotometie ũtungata na njĩra nene kũrĩ aikari a mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria na hihi nĩkĩ megũkorwo hihi makĩhoya gavana wa kaunti ĩno ya Mombatha nĩguo makorwo hihi makĩenda kana makorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ mao. No tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra, ũrĩa biacara irathiĩ na mbere na kwarahũka. Nĩ tũĩ atĩ tũrarĩ thĩinĩ wa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ, no kahinda-inĩ gaka biacara nacio nĩ ironeka gũkorwo igĩthiĩ ciarahũkĩte. Koguo no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya wonjoria o hamwe na ũgendi nĩguo hihi matũtarĩrie, na nĩ tũtigũcererwo kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV. Kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ Maina Kĩhumo, ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, no njokirie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Nĩ mũno makĩria Ndegwa nĩ tondũ wa riboti icio, nĩ wakorwo ũgĩtũhinyĩria oro wega igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria kuma kũu mwena wa gĩcũa-inĩ, na nĩ wagĩtũtarĩria ira ndĩrakĩonire ũkĩrĩ na arutwo aingĩ mũno makĩria kana kwĩna mũthĩanĩro wa andũ mwena ũcio makĩgeria gũkorwo magĩkĩhĩkana na ihinda nĩgetha arutwo makorwo magĩcoka thukuru, na ndakĩona ũmũthĩ maũndũ nĩ magĩcenjetie. Ũguo nĩ kuga mũthenya wa ira andũ aingĩ nĩ marakorirwo magĩtĩkĩra rĩtana rĩa ministry ya gĩthomo rĩa kũria arutwo makorwo magĩcokereria thĩinĩ wa mathomo mao. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Wanjikũ wa Wanjikũ arakiuga atĩ mbu ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩkiugwo mwena ũcio na ĩgĩkĩmemerekio nĩ ceceni ya Kameme TV ĩgemaine na ũhũthĩri wa njohi na kuongerereka kwa ndawa cia kũrebia kuma mwena wa Kiambaa rĩu nĩ ĩtũmĩte atongoria mwena ũcio makorwo marĩ na rĩciria gũkorwo makiunanĩra njong'wa na mũingĩ ũcio nĩguo gũkorwo makĩnyabara kana gũthũrima ndeto ĩno na njĩra ĩna kinyi. Reke tũhinyĩrio no Wanjikũ wa Wanjikũ tondũ nĩwe ũkĩrĩ kũrĩa, ndaigua andũ makiuga maũndũ ngiraũndi-inĩ nĩ kaũndũ tofauti. Reke tũkĩigue marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Wanjikũ wa Wanjikũ, ngũnengererie mwaro na ngũgeithie cia mwaka mwerũ. Ndĩ mwega mũno Kĩhumo, nĩ ndĩrakwamũkĩra na ndũgamĩte kanitha-inĩ wa ACK St Philips gũkũ nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, na kwa ihinda iraya aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ makoretwo magĩteta kuongerereka kwa ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kũrĩa maugĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe makĩria ma andũ 10 nĩ marĩkĩtie gũkua, na ona thengia wa gũkorwo makĩnegena kana magĩtetera atongoria ao kana honge iria ciagĩrĩire, makaya mao matikoretwo makĩiguĩka kwa ihinda iraya. No thutha wa Kameme TV kũmũrĩka kĩrĩro kĩao o rĩngĩ, kĩrĩro kĩao nĩ kĩiguĩkĩte kũrĩa gũtanyĩtwo kũgĩa na mũcemanio wa honge cia ũgitĩri hamwe na atongoria na aikari gũkũ kanitha-inĩ wa ACK mathaa-inĩ mangĩ. Na hihi ngĩaranĩria na amwe a aikari manjĩre thĩna mũnene wanyu ta aikari a Kiambaa ũkoretwo ũrĩkũ. Kuhĩrĩria haha hanini. Ambia na rĩtwa rĩaku. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Kamau wa Ngigĩ kana Marcus, na nĩ niĩ chairman wa Residents Association ĩtagwo Gachie Tuitakayo. Nĩ ithuĩ tũrenda gũthondeka ciria tũrenda thaa ici, tũrenda gaciĩ gũcenjie na kwagĩre, na ithuĩ tũtũire tũrũĩrĩire itũra rĩrĩ, na nĩ tũrutĩte matamu tũkoiga atĩ nĩ tũkũrũa itũra rĩrĩ nginya rĩkinye harĩa tũrenda kana ĩtuĩke Gachie ile Tuitakayo. Thĩna mũnene ũkoretwo ũrĩ ũrĩkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ? Thĩna mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkoretwo wĩ insecurity na wendia wa njohi cia mĩbango kana njohi iria ngananie. Njohi ici ngananie nĩ ciracũngĩrĩria mũno ũhoro wa insecurity. Ta rĩu mũthenya wa last week hena mwanake ũroragirwo oro itũra rĩrĩ oro haha igũrũ, na aroragĩirwo den ya illicit brew kana kũrĩa kwendagĩrio illicit brew. Koguo no wendia wa njohi ũcio ũracũngĩrĩirie kũragwo kwa mwanake ũcio. Na aikari nĩ tũrakarĩte mũno tondũ nĩ tũnegenete gwa kahinda karaya, tũkandĩka marũa twĩta Gachie Tuitakayo, tũkandĩkĩra honge cia thirikari ciothe, tũkahũndi mĩcemanio nginya na cibũ witũ, na rĩu nĩ tũkenete mũno tondũ Kameme ũmũthĩ ĩ gũkũ, na after Kameme nginya gũteithia kũrũa tondũ nĩ tũkabĩte na hena hĩndĩ ĩngĩ bado ya kabĩte. Rĩu county commissioner witũ ũmũthĩ nĩ aroka gũkũ tũhũndi mĩcemanio ithuĩ atongoria a itũra na residents oro na hamwe na security forces ya nĩ tuonete mũkĩgeria gũteta, hihi nĩkĩ kĩhĩnga kĩnene gĩa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbara ĩno gũkorwo ĩkĩhotoma ya kũrũa na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia? Okay, kĩndũ kĩmwe nĩ okay, laxity ya security team ya gũkũ kana administration ya gũkũ, and kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ watho. Tondũ watho ũrĩa wĩho ta rĩu, the last time tũikarĩte thĩ na atongoria maturire atĩ manyitanaga, no manyitana matwara andũ igoti-inĩ, mũndũ akahũrwo kabaini kanini. The following day mũndũ ũcio nĩ aimĩte na ningĩ nĩ okĩte kwenja njohi rĩngĩ. Koguo rĩ, niĩ no ngerie atĩrĩrĩ, kana no njũrie atĩrĩrĩ, na ĩkorwo thirikari no ĩtũteithie tũthondeke a bylaw ya kĩhara ta ũrĩa Gatũndũ North mathondekire bylaw yao, tondũ nao no macũngĩrĩirio nĩ njohi. No thaa ici Gatũndũ North nĩ kwega tondũ nĩ mathondekire bylaw yao nĩgetha atĩ mũndũ anyitwo akĩendia njohi, atwarwo igoti-inĩ, akahũrwo baini ya 200,000. Noguo nĩguo ndĩrona tu o ndawa ya gaciĩ, njohi na ndawa cia kũrebia cithire. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ harĩ nĩ atĩ andũ endia nĩ mathiĩte kĩwango kĩngĩ, atĩ rĩu gũkũ njohi ya na ndawa cia kũrebia cirenderio nduka-inĩ ĩrĩa yendagio mũtu, atĩ we gatuka karĩa weciria nĩ mũtu karendia, no hena mũndũ ũrathiĩ hau akagũra ndawa ya kũrebia oro hau, na ũngĩ akagũra gacohi oro hau. Na ningĩ ona wenderia wa njohi ici mĩciĩ gũkũ kũhanĩte ũguo tondũ no kwahanaga atĩ njohi ici cia mĩbango rĩ, rĩu ona cirenderio ba cirenderio mĩciĩ mũno. Ngwĩciria rĩu macio maũndũ nĩmo matũmĩte haro ĩno ĩkorwo ĩkĩrema, no tũrahope atĩ ũmũthĩ twaria na county commissioner witũ na security forces nĩ tũkũhota gũkinya ikinya rĩngĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, nĩ tũkwaranĩria. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩamba, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno, aikari makĩhoka atĩ mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩciara matunda na kĩrĩro kĩao gĩkinye mũthia kĩa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ, Kĩhumo, nĩ ngũcokia mwaro kũrĩ we. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Thengiũ mũno makĩria, Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ twakĩigua mbu ĩrĩa ĩ mwena ũcio, na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka atĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia na njĩra ĩtarĩ kĩharĩro nĩ ũgũkorwo ũkĩng'ethanĩrwo naguo, na nĩgetha gũkorwo gũkĩrĩ na mũtaratara mũkinyanĩru wa ũrĩa Wanjikũ agũkorwo agĩgĩthaitĩrwo mwena ũcio. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kwĩ wa ng'ombe wa Maina, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Twakorwo tũkĩhungura mĩena ĩtiganĩte na twakorwo tũgĩkĩigua marĩa maragĩthiĩ na mbere, na twakorwo tũgĩkĩmenya atĩ kũrĩa mwena wa Kiambu thĩna wao maroiga njohi nĩ ĩthũkĩtie ciana mũno makĩria. Kwĩ mũndũ ũroragĩirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe kana kĩnyuĩro-inĩ kĩmwe kĩa njohi. Nĩ wega tũrore, nĩ tondũ nokorwo ti mwana waku ũranyua ũmũthĩ, wa rũciũ ahota gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũtego ũcio. Nake wa ng'ombe wa Maina aramenyithia atĩ kwĩna maũndũ megiĩ meharĩrĩria ma ithurano cia wamũrani kũrĩa wodi-inĩ ya London ĩrĩa ĩragĩtigirwo ũtheri, o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ mathukuru, rĩrĩ ciana iragĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa makĩharĩrĩirie mwena ũcio. Thĩinĩ wa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ marakĩgariũra. Kũrĩa Mombatha tuona gũtiuma na mũhatĩkano wa andũ ta mũthenya wa ira. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nakuo tuona maũndũ ti ta ũrĩa marakĩrĩ mũthenya wa ira. Ũmũthĩ Naikuru maũndũ maikarĩte atĩa? Wang'ombe wa Maina, ngũnengererie mwaro ũyũ. Thengiũ mũno, Maina Kĩhumo. Na kuma kaunti ya Naikuru na njĩra na ihenya gũkũmenyithia tũtanyĩte mamwe wa maũndũ marĩa tũtanyĩte makorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ makĩria mũno tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa MCA thĩinĩ wa wadi ya London igũrũ ya maũndũ mangĩ ma gĩthomo. Na nĩguo kũhĩkana na mahinda, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩaranĩria na ũmwe thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ kana ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩtigwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ MCA wa mwena ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Sami Karanja. Na mũthenya wa Saturday nĩguo gũtanyĩtwo gũkorwo na ithurano cia wamũrani thĩinĩ wa wadi ya London oro ũndũ ũmwe na wadi ya Hell's Gate mwena wa Naivasha, na ĩrĩa nayo yatigirwo ũtheri, gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa MCA ũrĩa wakĩrĩ MCA wa gĩturwa kĩu. Njĩtĩkĩria na njĩra na ihenya ngorwo ngĩaranĩria na ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ, akorwo akĩmenyithia rĩtwa rĩake na hihi matanya maku na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, kana hihi ithurano ici nĩ ikorwo nĩ ũratanya kana ithurano ici nĩ ikorwo cirĩ cia waragania, cia ũma na waragania. Mahama rĩtwa niĩ njĩtagwo Francis Njoroge Njogu, na ndarĩ former MCA gũkũ London, na no ndũgamĩte na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Tũgakorwo na nomination Saturday ĩno tarĩki 9, na tũra expect gũkorwo na free and fair nomination, na tondũ nĩtũraigua kwĩna forces cirenda gũka kũ interfere na nomination, ithuĩ tũrenda kũmera maikare kando, ithuĩ twĩke free and fair nomination nĩgetha kĩama gĩkĩ gitũ rĩ kĩhote gũkũra. Thĩinĩ wa mwena ũrĩa wa Lakeview kũrĩa kwĩrĩga gũkorwo na gĩthurano kĩnini na kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wananga arakorirwo agĩcoka, gũtiakorirwo gũgĩtabanio ithurano cia wamũrani. Wĩna ma gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩkĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona nĩ ũkoretwo na thogothogo nyingĩ no na ngahĩa thĩinĩ wa ithurano ici nyingĩ ikoretwo ikiumĩra ihinda-inĩ rĩrĩ? Okay, kũrĩa gũtiarĩ na nomination, mathire boardroom na makĩpick candidate. Na kũgĩkorwo na split ya kĩrĩa ya andũ, angĩ magĩthiĩ independent, angĩ magĩthiĩ ciama ciama ingĩ, na kũgĩkorwo candidate ũrĩa warĩ popular kĩama-inĩ kĩa Jubilee agĩthiĩ kĩama kĩngĩ na agĩcinda. Rĩu gũkũ tũra expect gũkorwo na free and fair nomination, na tondũ nĩ njũĩ na ndĩna imani nĩ ngũcinda rĩ, hau tũrenda ma keep off, matigakorwo na interference ya andũ angĩ gũkorwo nĩ magũka na kũiya kura. Nĩ kĩĩ gĩkĩ special na ward ĩno ya London? Tondũ nĩonekana nĩ gĩthurano kĩgucĩrĩirie andũ kuma andũ matiganĩte. Nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩ special gĩ thĩinĩ wa ward ĩno ya London? London, London ĩna interest tondũ nĩ wamenya nĩ jirani ya taũni, nĩ ta CBD, tondũ nĩwona haha tũrĩ rĩ, hena resources nyingĩ mũno gũkũ, tondũ kwĩna County Assembly ĩ London, level 5 referral ĩ London, showground ĩ London, industry ciothe ciĩ London, prison ĩ London, yani maũndũ maingĩ me London. Ĩna kĩrĩa centers nyingĩ mũno cia thirikari. Tũcemanie tarĩki Saturday ĩno. Thank you. Tũcemanie tarĩki ĩno na ngwenda kwĩra andũ a London meyumĩrie moke manjagũre, niĩ ndĩ mũtongoria wao, nĩ ngũrĩtwo wĩra na nĩ njũĩ wĩra, ndĩna experience. Asante. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũmwe tu wa atano arĩa tũgeretie gũkinyĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ, na arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA wa London na kĩama kĩa Jubilee, na arĩa matanyĩtwo gũkamũranwo ũmũthĩ wa Jumamothi kiumia-inĩ gĩkĩ, nĩgetha gĩthurano gĩkorwo gĩkĩhanĩka mweri wa gatatũ, tarĩki 4 mweri wa gatatũ o mwaka-inĩ ũyũ. Ithurano iria igakorwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa wadi ĩno ya London na ĩrĩa ĩngĩ ya Hell's Gate, na nĩ riboti tũkorwo tũkĩuma nayo kuma mũthenya wa Saturday o nginyagia hingo ĩrĩa ithurano icio cigakorwo igĩtabanio. Na mamwe wa marĩa megũthiĩ na mbere na gũkumĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru, nĩ twetereire gũkorwo tũkĩaranĩria na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley, mũndũ ũgwĩtwo George Natembeya, igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mathukuru mahana kana mathukuru makoretwo macokereirie na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley. Nĩ gĩtarũ gĩkoretwo mathukuru makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ kumana na mũihũro wa maria marĩa magũmĩire mĩciĩ oro ũndũ ũmwe na mathukuru. Tũkorwo tũkĩmenya hihi ndeto ĩno ũrĩa ĩikaire thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley, na ihinda-inĩ rĩrĩ kamenyithio atĩ arathiĩ na mbere na kũingĩra mathukuru-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na kuona nĩ makorirwo makĩhingĩrĩria andĩki a mohoro matigakorwo makĩingĩra mathukuru-inĩ. Nĩ twetereire gũkorwo tũkĩarĩria mathaa-inĩ macio mangĩ kũmenya hihi maũndũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na gĩtarũ gĩothe kĩa Rift Valley na kĩrĩa kĩrĩ na kaunti 14. Macio nĩmo tũrĩ namo kuma kaunti ĩno ya Nakuru. Kuma rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina, ngorwo ngĩcokia mohoro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kĩhumo. Kũrĩ we Maina. Thengiũ mũno wa Ng'ombe nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na nĩ Ta mũgeithie. Ngwĩciria nĩ akorwo na nĩ ngwendaga ũkĩmũgeithia na mwaka mwerũ, nĩ akorwo agĩthara. Nĩ ngwendaga tũkĩmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na resolution ciake cia mwaka mwerũ nĩ irĩkũ. Wa Ng'ombe ndarĩ resolution. Oh. Ai. Wa Ng'ombe. Wa Ng'ombe na mũtumia ũrĩa wa nyanya rĩ, nĩwona ta mangĩkorwo na resolution tondũ nĩ mabĩsĩ. Nĩ atwethera mũtumia ũcio by the way mwaka mwerũ. Nĩ oke gũkũ mũtumia ũcio. Nĩ tũkũmwetha, nĩ mũtumia nĩ anjakire mũno mũtumia ũcio, nĩ mũtumia Wa wa Ng'ombe power. resolution yake nĩ kũhuhia. Kũhuhia? O ũguo tu. Ahuhia rĩa rĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ arĩa mugaga rũciũ rũkerĩrĩra. Otherwise maũndũ nĩ mega. Wahu nake arĩ oho? Wahu arĩ oho na nginya ũmũthĩ nĩ acokera auga ndĩ aracenjia rĩtwa. Onake nĩ atũnogetie. Tũkorwo na COVID itono na rĩtwa rĩake. Kai Ithuĩ mũthaka. tũkũhũrana mbara iria ciothe ciĩkuo tũhũrane. Nginya cia rĩtwa. Nginya cia rĩtwa rĩake We nĩ ona to kũmũteithia we. Rĩu tondũ mena Maina na Maina onake ndiũĩ kana nĩ acenjetie rĩ. Maina nĩ mũhũri wa mbica? Mũhũri wake wa mbica. Ah, no take reporter. Matingĩteithĩka. Kana tũkĩmatũmanĩre. Otherwise Ngai nĩ mwega. Nĩ mũcirire. Nĩ twacira. Na gwatuĩka mũrũthi gũkoma ti gũkua. Mũrũthi rĩmwe nĩ ũikaraga ũguo kathara ũgakĩona, kana mũthuri rĩmwe nĩ aikaraga rĩ agakĩona ciana ciake rĩ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ho cingĩtigwo rĩ nĩ atĩa cingĩka, one kana kũrĩ ona ũmwe wao ũngĩonio ũrĩa ũndũ ũcio. Ngai mbere. No ti kũũra. Twarĩkanĩra mbeca ti cia mũthuri, ti cia mũtumia. Mũtumia mũgĩ akaga mũciĩ wake na mũndũ mũkĩgu akamomora. Mũthuri angĩkorwo nĩ ũramenya ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũneana, ndũkahikanie tondũ mũtumia nĩ gĩthĩi. Waga kũmũne kwa kũrĩma rĩ, arĩmagĩra neighbor. Okorwo ndũrĩ na nguo cia kũhũra rĩ, ahũragĩra neighbor. Arĩhwo na mbeca. Ngai mbere. Ĩtiguo? Nĩ ahũre ciakwa ciera gũtarũka maita merĩ itarũka. Rĩu rĩ, reke tondũ wĩna cio rĩ no ihũrwo, ũtarĩ rĩ Oh, okay. ndagathiĩ gwetha mũtumia. Nĩ tũgatenderia rũciũ. Rũciũ. Na haha wauga ha mahiga atĩ anga he handũ mwagire mahiga. Atĩ anga kĩrĩa gĩtũmĩte twage gũthiĩ anga mwathani agĩte gũcoka nĩ nyũmba irakwo. Ĩĩ. Rĩu ndaigua njia uga yakuona yamunyirwo mahiga gĩkothi ya mbere. Ngai aromũiguĩra tha, tũtigane tũikũrũ tũinũke. Ũrĩa ũkũmũteithia atĩa? Ũ? Ũyũ director. Arenda kĩ? Aroria mweri cigana? Aroria mweri cigana, Josh? Ũhoro wa mandacũ? Aca, aroria tarĩki cigana, ndonete kĩ. Na ithuĩ mũtiamũcambirie hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahothire ngurubu-inĩ Ndonete kĩndũ. Atĩ thaa ici gũtirĩ kĩndũ araruta, ndarĩ ona kĩ. Atĩ kĩrĩa rĩga no thigũkũ yake. Ndangĩtahwo nakĩ? Gũtirĩ, no muoire. Na ithuĩ ndiamwĩrire, na ithuĩ ndiamwĩrire. Rĩu rĩ, andũ maikare na thakame na oxygen nginya rĩrĩa Jesu ageka ũndũ mwerũ. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ Nginyagia ũndũ ũngĩ. Rũciũ rĩ, Ngai akorwo agĩkũgitĩra, agĩkuongerera, ndũkaneire na ndũkanemere, no no tũgũtonga in Jesus name. Nĩtagwo Wangeci wa Kariuki, na nĩ ngwendete mũno kuma kaunti ya Nyandarua. Thank you mũno. Na niĩ nyumĩte gwa Itang'a, rĩu tinda ngĩtenderia, nĩ agatwĩra rũciũ. Ngetwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani. Gaturi. Ndĩ wa Mwangi. Umĩte Gaturi? Nyumĩte Gaturi, mũciĩ wa Itonga, no mũciĩ mũtikarie tũri mũthenya wa rũciũ.